Nĩ thayũ ndiũĩ mwatinda atĩa na niĩ ndatinda wega na ngoro yakwa nĩ njega na nĩ ngenu na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ mwatinda thayũ na ndatinda thayũ biũ na ndagĩkorwo ndakĩingĩra kuma kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Wega TV tondũ Wega TV tugaga nĩ gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Mũthaka na twagĩcira maũndũ merĩ ona kana matatũ megiĩ rũrĩrĩ na twaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ mathaga na twaria maũndũ maingĩ mũno marahutia o nyũmba ĩno itũ ya Mũmbi na twakĩaria maũndũ maingĩ na twakiuga nĩ thayũ. Tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno na tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Ngai na no mutire hau kana nyamũ nyihanyihio TV agi Marcos thikũ nyingĩ ona niĩ ndikwĩrĩgĩte wathire kũ. Nĩ thayũ mũno niĩ ndĩ mwega na ngoro yakwa nĩ njega na ndirĩ na ũru ndirĩ na ko ndĩ na ũru no ndĩmwĩre niĩ ndirĩ na ũru ona kĩ niĩ ndaigire ndikahitha tondũ niĩ ndingĩkua nĩ tondũ wa rũrĩrĩ ndaigire ũndũ woneka tũkamenyithia rũrĩrĩ nĩgetha rũrĩrĩ rũgaikara rũkĩmenyaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha andũ othe magakorwo marĩ andũ ogĩ. Ngure Mũrĩithi kanjĩra thayũ Gĩthũmba na ningĩ Gathayũ Ciro Mwaca kanjĩra thayũ Ben Mũguro Mwangi thayũ Titi nĩ thayũ mũno no ũrathoma ndĩratigĩire wĩ Nairobi University nĩ ũĩ ũguo nĩ ũĩ ũguo nĩ ũĩ Mũguro University the architect arĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũndũ wĩtagwo Mary Anna wa Wexa kanjĩra thayũ Mũcera Abraham Ngure kanjĩra thayũ Mũthoni Gĩtuĩrwo kanjĩra thayũ Mũthamaki ndĩrenda andũ manjũrie ciũria hũthũ ndĩmacokerie ciũria hũthũ mũthenya wa ciũria ndagĩka nini mũno ciũria hũthũ nĩgetha tũcokerie andũ. Sara Mwangi ũhoro wa matukũ nĩ mwega biũ. Steve King kanjĩra thayũ Mũthamaki Katal watching Eliud Karangu kanjĩra thayũ Mũthamaki Mathare Vietnam in na Dad Mwangi Ngari te Vietnam in kũguruta Vietnam huko Kenya njũĩ o Vietnam gwatũmĩnaĩ mũnaĩ kũrũnaĩ tũtwaragwo kũrĩa DJ Action rĩmwe ona kandaĩte kwa bũrũri nĩ atũtwaraga kũndũ kũu. Wanjiko Wanjĩra Joel kanjĩra thayũ na nĩ ngwĩga thayũ mũno ngoro yakwa nĩ njega na ngoro yakwa nĩ ngenu mũthenya ndĩragũkuonia star yaku yatakagwo atĩa. Nĩ twaririe ũhoro wĩgiĩ star na twĩrana agĩkorwo ciarĩtwo Januari mũtingĩiguithania na mũndũ wa mweri wa ĩnana agĩkorwo ciarĩtwo August mũtingĩiguithania na mũndũ wa mweri wa mũgwanja. Ũcio nĩ maũndũ mamwe twaririe na mũthuri ti Njenga wa Mũthaka. Aya Clement Maina kanjĩra thayũ Mwanĩki wa Mwangi kanjĩra thayũ Mũthamaki kinyĩra hau biũ Mwene Nyaga agũtũrie nĩ wĩra mwega ũrutaga nĩ ngatho na inyuĩ mũkathaithanagĩrĩra mũno Mwanĩki wa Mwangi kabara nĩ kanene mbere wĩna mbara nene mũno mbere yaku ũthaithe Mwene Nyaga nĩgetha mbara ĩyo ĩhorere tondũ mbara ĩyo ĩna nginya thakame kwĩna nginya thakame mbara-inĩ ĩyo. Ibrahim rĩu thayũ Mũthamaki Gacago wa Kĩũria kanjĩra thayũ Mũthamaki Mũcera na Gacago nĩ ngũgwĩta mĩtambo-inĩ wiki ĩno twerekeire wĩikare wĩharĩirie ũke tũrung'e igĩrĩ kana ithatũ. Rosanne Mbũgua kanjĩra thayũ wrong time Kim Kimani Mũthamaki nĩ ndoka na Kim Sam nĩ aroragia ũhoro wa Mbaki kĩrĩra kĩa Mbaki gĩtiheanagwo tũhũ na gĩtiheanagwo nenda-inĩ kana kĩng'ang'a-inĩ. Mwangi wa Mũngarĩ thayũ Mũthamaki na mũthende wa rũrĩrĩ Asanti Tesites akanjĩra please nitumie link nikupate na WhatsApp. Oi sasa link nitakutumia aje na niko live oi nitakupata aje. Aya Muraya wa Wanjirũ Rongai Tune Boniface Juguna kanjĩra Togno Simon Gitau thayũ Mũthamaki nyina Gold thayũ Mũthamaki nĩ ndoka nĩ weka wega nĩ gũka tũirĩtu tũhana atĩa nyina wa Gold tũirĩtu nĩ twega ta tũngeithĩrie no twĩre nĩ twagĩthio nĩ maitũ wa rũrĩrĩ. Kevin Karemi thayũ mũthuri Boniface Juguna karibu sana we missed you there. Joy Ndung'u thayũ Agnes Maina thayũ Mũthamaki no ndiragia tripod nĩmĩigĩrĩire metha-inĩ no nĩ njũĩ nĩ ngũgĩa. Mũrutagwo Agnes Maina kanjĩra thayũ Mũthamaki constant progress Jama Mũmbũi tune in thayũ titi nĩkĩĩ gĩtũmaga hĩtanie na andũ ĩ thakame wĩna ndũrũ
Nyora batara guthererio ritwa na kwehererio ngeko wina maundu matatu wina ngeko na wina kirumi kia ritwa na gia tiri nyora batara guthererio riera sawa sawa ungigora keheri-ini no twarie ici muno makiria aba yakwa ya WhatsApp ni 0777145161 ungijaribia keheri-ini no guteithira to gwika sai mugita ukiririswa tuned Joki Bao, thayo muthamaki. Jose the Colt, thayo bro. Aya, mundu witagwo Muthoni Munjiru, thayo Togno. Mwangi Mungari akaja thayo muthamaki. Ndina kiuria mwana wa miaka 2 agiukira na matongo maitho ni kuga atia kana ni kuonania atia. Kirira ti ukombo no tamba wiyurie mwana wa twitwo. Wabe wiyurie mwana wa twitwo. Ũrĩa twĩtwo muoyo ũrĩa twĩtwo nĩ ngomi ũngĩnjokeria kiu no hote gũgũcokeria kĩũria gĩaku kumiss nayo nimekumiss good Jose the Cold okay Jaga wa Kariuki Mũmbũi thayo mũthamaki witũ Ng'ang'a wa Nyoike thayo mũthuri continue telling people the truth tell them to take care as they seek the truth asanti Kimsam muthamaki ndoragia Nice TV nenda-ini ni koragwo TV ya kawaida ni ndikoragwo Nice goragwo Wega TV gituge kia ruriri one of the best stations goragwo Wega TV ne koragwo TV ne ya kawaida thini wa Signet Feska Muthoni thayo tune from Goigwa Eric Sanchez Nyoike kajani thayo Willy Mwangi thayo musera witu de on mwena wa mai mahiu twina Waithira na Wangari ni magaithio muno Boniface Jogona kaja sokera namba yaku please namba yakwa ya WhatsApp ni ndamicokera ndoiga ni 0777 7 ina ithatu ndoiga 0777145161 amundu nginyonera gitau Ng'ang'a wa Mathu ageithio muno aya amundu nginyonera mundu gwitwo general itho Waithira ageithio sana Njoroge wa Mwaura thayo giceri ni ndoka ni wega muno Mwaura witu mucera witu Muthoni Munjiru niki gitumaga ndakare garumana muno ungituiria muno we waciarirwo August kana November no thina wakura ndumite hau thina umite kwanyu tuitwo cucu wa mwena uriku wa mami kana wa baba tajira ajero githua haya thikiririe wega biu nyina wa ngoro twire thayo ni twakugeithia muno ndagaithika asante sana Becky Peace ndakuno kijira hey Rehema Hassan agatuma wendo guku aya Ng'ang'a wa Murigi ni thayo aya mwandiki wa Mwangi namukandikira namba yakwa na ngatho Mwangi Mungari ni kana ga kairitu na gatuitwo maitu na muoyo ni ngomi njigo kana ni kamuru wa maitu ni kamuru wa maitu niko karagia matongo tathie kwe maitu atugire kana kaumata na murute thogora wa kirathimo ni mwarutire mburi ya ndengoro nigetha mwana ucio maundu make magire muritoa ni mwagire ko mukiruta niki mwana ni mwagire ko mukiruta nigetha maundu macio mothe moke mathirite kiario wa kierere wa ndeire we wanyua thayo hena bana ndirenda kiario wa kierere ena bana ndirenda ya Togno FM Togno TV na Gwitu FM ndirasienda na rigwe kwariria je Wangari thayo muthamaki je witu wathire ku ndikoirigite Gladys Kariuki hello sir asanti Gladys ni gode mwarimu waku wa Gikuyu na ndiiriga nginya gukuona wathire ku gacaga wa kioria kanjira thayo muthamaki na utwethere mutonyi ugutuhe makiria kirira kia ugo Bugu noraguri andu aingi marathie kuo matai kumenya uria mareka marathie tondu ni kurathio ragenda muno kwari uhoro wigie Bugu nogo no kuringana mitaratara ya sesheni iyo sesheni ni mitaratara yayo so no nyende muno no ndiendaga andu mekurehe mbara taguo andu maheanaga irira ma TV ni mangi na kuu magetu uria moi na woka nenda-ini ugakora ni mbara menacio
ukarigwo mundu ucio rari ku kuheana kirirari ni bara cia naku na no maratwirorerwo na ithuĩ ona message icio nene tukamenderia guoya makaugura tondu kiheo giaku na giake ni tofauti ndikumutambura ndikumugweta nyindi na mathaa ma kugweta ndurika haya koguo Gacago wakioria no nyende muno kwaria uhoro wigie mbugu no raguri nogo tondu nyindikire mundu mugo mukunure na mundu mugo tiwe murogi ndi muhonokia wa ruriri ndikio ni nduĩtwo uguo ni mwene nyaga ani njitaga mbugu ani to nginya nguitire mbugu ona no ngurore tu nguhe uhoro waku nyandu igana ndaguragira ha mitambo-ini ona itamoi na rĩngĩ nginya mũndũ arĩa ĩtarĩtwa fake na ngamuhe uhoro tondu kiheo gĩkĩ ndaheirwo nĩ mwene nyaga ndaciarwo no gwatuĩkire ndaciarwo na strength of a new sun hinya wa riũa rĩerũ ndĩratangathire na ndĩroiga kwĩ hĩndĩ ngakorwo ndĩ ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ ndũgũthiĩ hiti-inĩ rĩngĩ ati mũndeta hiti arekei ndĩmwĩre ona guo mũraruma mũthamaki inyuĩ mũkaruma mũtongoria wa bũrũri niĩ nĩ mayango na niĩ no tũkorwo tũtirĩ ndũgũ na tũtiguithanagia to kwanja mahingĩire YouTube manore no niĩ ndikĩmũruma tondu ngoro ya mũthamaki ĩthuthuragio nĩ Ngai thũ ya mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ nĩ inyuĩ mwanyitwo mwatongoria kũruma mũtongoria wanyu o marega kũruma atongoria o nĩkĩ na inyuĩ mwanyitwo nĩ twana mũndũ agĩũka kwanyu akore baba wanyu hau nja amwĩre baba wanyu nĩ hiti baba wanyu nĩ mbwe baba wanyu nĩ thegere baba wanyu ndakoragwo hakiri baba wanyu ahana baba wanyu atariĩ nawe rĩ ũtongorie kũruma thoguo mwĩna kĩrumi kĩa Uhuru wa Kenyatta tiwo mũrumĩte mwĩna kĩrumi kĩa Ngai nĩ ũndũ wa kũnyarara mũtongoria ũrĩa Ngai amũthurĩire mwaturirie maru na mũgĩthaithana na mũkĩhoya na mũkiumĩra na mũgĩcuka mĩtĩ mũkiuga mũrenda mũtongoria mũkĩheo Uhuru Muigai wa Kenyatta mwacoka mwanyita mũgathe mwamũruma inyuĩ ndũkanaite mũtu waku wa gĩthĩi nĩ ũndũ wa mũtu wa bagiti wa mũthenya ũmwe niĩ no twage kũiguithanĩria ideas na president wa bũrũri ũyũ ona to nginya ndĩmwende niĩ president wa bũrũri ũyũ but gĩtĩo nĩ ndĩmũhete na nĩ tondũ wa kũnyarara mũtongoria wanyu thĩna ũrĩa mũgũcemania naguo inyuĩ Mount Kenya inyuĩ thĩna ũrĩa mũgũcemania naguo ũgathira thutha wa mĩaka 20 years mũthenya na mũkaingĩra thĩna-inĩ ũguo ũgathira after 20 years na no mũkandirikana niĩ no njage kũiguĩka tondũ ndirĩ igweta no njage kũiguĩka tondũ baba ndoĩkaine gũtirĩ mũndũ ũĩkagwo wa gĩthaiga ngomi ĩyo yakomire niĩ no njage kũiguĩka no rekei ndĩmwĩre nĩ mũkaririkana Uhuru Muigai wa Kenyatta ono ngĩmũnyarara atĩa mũhe gĩtĩo tu he institution ĩyo ya president gĩtĩo that presidency institution mehe gĩtĩo regardless no wĩikarĩire mũnyarare ivyo mũnyororie ivyo angĩ ndikũmwarĩrĩra tondũ kũndũmĩte na tiwe kũnjĩkĩrĩire data na icio nĩ ciathira haya Godfrey Mwangi Mbũrũ ta makangĩrota ngũkorete na hau mũciĩ ũkĩheana kĩrĩra vile uliniona ukaniambia niko na jino inauma ũranduthia igego rĩmwe Godfrey Mwangi Mbũrũ ndĩna ndũmĩrĩri yaku hetwo nĩ mwene nyaga na hĩndĩ ndathoma ndũmĩrĩri yaku nĩ yaingĩra thĩinĩ wa mũtwe wakwa ngora keheri twarie Moses W Karugo nĩ thayũ kĩnuthia Ngigĩ Ramsfield kuna Naivasha tuko ndani sana Field Maso thayũ gĩtungati kĩario kĩerere nĩ twethane sawa sawa ngure mũrĩithi nĩ thayũ ndume ĩrĩa ĩinagĩrwo nĩ athoni na mũhĩrĩga ĩtagwo atĩa cucu aranjũririe ũguo na njĩta mwana dinanyita Joy Ndung'u kwani watu wa August huwa wana get angry haraka yes of course nyingire wa August
Wambui wa Ndung'u thayo Mucera aragũra 7/3 2022 thaa 5:10 AM iyo ngũmĩragũra thaa ici iyo rĩ kwenda ndĩmĩragũre thaa ici kweli ati toiga nĩ 7/3 2022 we aya oye date yo yaku nĩ mũro na still niĩ rũgamĩrĩire mori Mwangi Mũngarĩ mbũri ya Ndengũro nĩ ĩrĩkũ mũthamaki aya mũtimiũĩ ũhoro wa mbũri ya Ndengũro aya Esther Nderi Salimia Mombasa kana ũti Esther Nderi wa Mombasa thayo mũthamaki thayo ndĩroka Mombasa Saturday maitũ wa rũrĩrĩ rĩ nĩarandehe Mombasa Saturday sawa Joro Ivanso thayo mũthamaki Gladys Kariuki niĩ nĩndacoka ndĩ wothe mũndũ witũ sawa Gladys Kĩario wakĩerere mũthamaki ta tũtarĩrie ndũrũme ya kũhaka ng'ondu yarĩ ĩrĩkũ haya ĩkwarĩ ndũrũme ya kũhaka ng'ondu hau na ciũria ithatũ ndaiga mũhohio Ndengũro ng'ondu na he kĩngĩ ndiraririkana mwandĩki wa Mwangi rũciũ wĩkua thingira nĩndĩracokereirie thingira nĩndĩrambĩte kũũhinga kĩcaka ya maitũ nĩndĩracokereirie thingira na nĩndĩreciria kuongerera wiki ĩngĩ ĩmwe ndĩraigua wega itegũtungata njikĩrĩtie kwĩ andũ marokĩte ndĩramera mambe mathiĩ ndĩraigua wega aya nĩ sawa okay Mũtua wa Kĩmani no ũrumĩte Uhuru na arumĩtwo atĩa we waria ta mũndũ wa Kenya Kwanza Kĩnuthia Ngigĩ akanjĩra akiforilo akikuyu Mungu awasaidie sana Njoroge wa Mwaũra ũyũ mũthamaki mararuma makĩmũnyararaga makamwetha na kamũrĩ ndakwĩra ũguo aya Kĩario wakĩerere akaiga mũthamaki ta tũtarĩrie ndũrũme ya kũhaka ng'ondu yarĩ ĩrĩkũ nĩ ngũkũtarĩria itanaima mĩtambo-inĩ ndĩrakamba gũthoma marĩtwa ma andũ Felix Njũgũna akanjĩra mũthamaki wa rũrĩrĩ nĩaheo gĩtĩo QS William Ngũgĩ ararumirwo nũ haya Esther Nderi it's true tell them sawa sawa Mũngarĩ wa Mwangi thayo Esther Karuma thayo we mwĩthaga wathĩka we gwĩ kĩndũ kwĩna ndathimi ndoke atĩ Mary Kĩnyanjui watching from Dubai okay Njũgũna wa guka kana wa gũka thayo niĩ nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu Maina mũciare nĩ Mwangi sawa sawa Mũnjirũ Mũthoni Mũnjirũ nĩguo mũthamaki nĩ mahe preso gĩtĩo Anram Nyoike Gĩkũyũ tũtiguaga mataro Njoro Ivanso Njoroge from Doha Esther Karuma ndathimi kwa wingi niĩ no ndoke rũciũ Johana Kĩraba Eldoret tuko tuned sana sawa sawa Eldoret nĩ kuo thoni wakwa Irene Muthoni thayo mũthamaki ragũra nĩ mwĩthaga wa Thĩka nĩ ngũka John Bruce Kitengera tuned sana Boniface Mwangi no nao ũbatiĩ kũheo gĩtĩo kaĩ gwathi atĩa athuri a Gĩkũyũ nĩ sawa sawa Mũthoni Mũnjirũ ndehera rũhĩa na ndathimio nyambe ngũthe rũhĩa nĩrete rũhĩa rwĩ hau kametha-inĩ hau rungu aya mũndũ wĩtagwo John Bruce Kitengera tuned Boniface Mwangi no na okay Mũthoni Mũnjirũ mũthamaki niĩ ndotete maita merĩ ngĩhĩmbĩria president witũ Uhuru nĩ kuga atĩa hihi nĩnjĩrĩte kũmũtarĩria ũhoro wĩgiĩ iroto
Nijigite kumutariria horo wigi iroto na umuthigio na ndagika no ndimutaririe Peter Njoroge thayo muthamaki Jack Winchester Wilshire kaja thayo muthamaki Godfrey Mwangi Mburu muthamaki no waragura comment yakwa na no waruga comment yakwa na hau iguru yumeriko Joana Kirafa thayo muthamaki Kinuthia Mwangi thayo muthamaki thingira waku ingioka atia we wakinya Ruiru njira we ukifika Ruiru niambie Mere Kenya Juya kajira thayo kama wa boy muthamaki niki utana rugama giturwo o giothe na tungire nawe uruhe uhoro kaimana kenya gwetĩkĩre ndathimia nĩguo kararuta rĩera mwĩthaga wathĩka rĩ ndarakenda gũthondeka atĩ nĩekũnjumĩkia mwĩthaga wathĩka rĩ ndakenda gũthondeka atĩ nĩũgũkĩnjumĩkia acera rĩ to nginya manyue kana ndĩmagaĩre matikoige atĩ ndinamahe sawa sawa aya nĩ hega rĩu rĩ no wanyota he mũndũ wanyota aya niĩ kũigua wega Wanjikũ wa njĩra na by the way niĩ ndihana andũ arĩa angĩ atĩ tondũ maheanaga kĩrĩra mategũkunda acio nĩo na niĩ nĩ niĩ acio nĩo na matingĩtuĩka togino na niĩ ndingĩtuĩka o na niĩ ndikũheana kĩrĩra ũrĩa ũrenda gĩtakĩrĩ kĩanyu kĩrĩra gĩkĩ ti kĩa mũndũ na mũka ti kĩa nyina wa mũndũ ũguo niĩ ngũheana ũrĩa nguona kwagĩrĩire I owe no one explanation with whatever I do with my life aya no igua twetirwo Raji Mombatha Wanjikũ wa njĩra Joel nĩ ũhoro wakwa nĩ atĩa Esther Nderi Saturday mũgoka Raji gwakwa nĩtũroka na maitũ wa rũrĩrĩ no ngarũre kamera muone ũrĩa areka Jine visa nĩkũmageithia aya karibu Mombasa tuonane please Anram Mnyoike asanti Edi Murachake thayo muthamaki Jack Winchester Wilshire gutire mundu urumite muthamaki ati mwendete muno no yoje arenda gutwara tutigũthiĩ nĩtwarega okay Wanjikũ wa njĩra Joel Wanjikũ mũnjiru ũhoro wakwa nĩ atĩa Mary Kenya Njui call me please Wangũi ũndecio nĩ kũi kũi nĩ ngũgwetha Loreto Kĩrigo asanti Ngure Mũrĩithi thayo ngũragia ndume ĩrĩa ĩtagio nĩ mũhĩrĩga wa kũrĩa ũgũranĩte ĩkarĩanĩrwo ĩtagwo atĩa o sawa sawa Mama Gloria nĩndĩrakuona Esther Karuma no akĩona kĩrĩa nyitĩte kĩarie thuo thayo gĩtungati Edward Kimani Wangi wa Kimani Mũcera mũciare nĩ Kimani wa Kagucia rathimwo nĩ nyene ndĩ mũthara Juja Kĩmũcũ we witũ niĩ gũtirĩ mũndũ witũ wĩ mũthara no akorwo nĩ mbarĩ cia tata no ti bamĩrĩ ya baba aya ũgũtũnyotia ũguo mũthamaki mũngarĩ wa Mwangi ke ngundi o rĩngĩ nĩgathira ke tuongerere kwanja nguongerera mũkĩonaga bas kwanja ndekĩra mũgĩkaga atĩa no nĩ gũthira karathira ũyũ nĩ rũkwĩnyitĩrĩra haha ngirathi-inĩ kana nĩ meyoere yothe Edi Murachake ndanyota Esther Karuma thayo mũthamaki tamaka nĩgathira gatigarĩte kani aya o nĩ handire ĩngĩ QS William Ngugi akaiga ndanyota Rosanna Mbũgua is it true that tears has no mbũgũ eke ngwĩre maithori nĩ ũrogi ũtarĩ mbũgũ kwanja nĩwona rĩrĩa mũciari arakara nĩ tondũ waku arĩra mbara ĩyo ĩhũraga ciana iria ciothe mũciaranĩirwo nacio
Joy Kirimi thayo muthamaki tuciumikie rathimi biũ muthamaki icio nĩ Jackie Winchester haya Mwangi Mũngarĩ nĩma muthamaki hutia hau hairoto hanini gũkĩra ũtukũ mathaa ma thaa mũgwanja kana 10 na kũnogerera na iroto hena ndũmĩrĩri yes spiritual realm yaku ĩna bara thĩ yaku ya mawĩigwi ĩna bara tareke nguonie ũrĩa ũatakagwo nguonie ici ciĩtagwo toothpick nĩguo ndĩna thĩna na study rĩu thimũ ĩno ndiũĩ kũmĩnyitĩrĩra atĩa tondũ he ũndũ ndĩrenda wone haha ti mũmero kũng'ara ũcio nĩ mũkera mũnjirũ haya he ũndũ ndĩrenda gũkuonia reke nguonie na gaka basi kende gakumanie yes nĩ mũtirona hau hau ndĩrenda gũkuonia ũrĩa star yaku ĩtuĩkaga attacked. Mike Fred thayo muthamaki good to see you at Wega TV ngoragwo Wega TV. I sent you a message in WhatsApp, please check kama umuceru nigorora ngoragwo Wega TV na Wega TV ngoragwo kuo o muthenya Monday to Friday si hada thaa 11 nginya thinacara live imwe kwa imwe ndina tonyi matiganite tau Monday tukona muturo wa irima na Kinyanjui akaruga Tuesday tukoragwo na Ngogi Kenyatta mugeci witu na murugo wa Kimari Wednesday ngoragwo na Kirije wa Ng'ang'a na guest yura gumwethera Thursday tukoragwo na Njega wa Muthaka muthenya wa rucio tukoragwo na Kinyanjui Nyota na guest yura ungi kumwethera tau rucio twina Karano no amehirega kenda na Kinyanjui Nyota no wa kiama wiki twerekeire ndendaga ndehe atumia mwiraga watheka airidi muthoni ati muthamaki tiga matharau yira nyanja yaku ngoigeire tiga kuherithia plastic nire ndagurite nyanja gitunyo no ambui ekagire ucuru ronde na kanyanja kanini haria kama udiomi de grufani mwea amukira rogethi muthamaki ni kamuru wa diomi ni thayo relacia mukira Breden Jau Nyarara kajira ni thayo uruginya na muregi wa weru munjiro itwa bare yake fonywa ekuri America ageithike muno muruginya ndara koi wa Ngoci ageithike muno muruginya ndara Teresia Njuguna Teresia Mwangi ageithike muno muruginya ndara wa Njogu mwaro wa maitu Arizona ageithike muno muruginya ndara Musiri Ngogi mwithaga Salimika muruginya ndara Ndonga Mogaziko wa kuya Ragibe ona kiageithike muno muruginya ndara mubunge wa Alabama athireko kawira mukua Sera Jau watu walienda wapi muruginya ndara withaka wa Kanyotu onu mucera witu nyendete muno kuma kuria ruguru ruiro ngingo ageithike muno Kinyanjui wa Mugo Salimika Jeri wa Mugo usalimike sana Eunice Maina asanti haya oniguo uatakagwo uyu niwe ngwihoka haha ni urona uyu niwe haya ino nayo ri ni star yaku this is your star ile star yaku ndimurekete haha this is your star manita no uyu niwe na rĩrĩa waciarirwo ri njeta yaku ni yacangararire iguru riaku na ĩgĩkũmũrĩkĩra nigetha menyaka yaku bahati ciaku maisha maku muturire waku wa kihiko muturire waku wa ciana muturire waku wa gutherema wothi wa na mbere wogima mwega wa mwiri wa thayu wa gikeno wothe no wahingũrĩirwo nigetha ugucangararire githemba kiu no rĩrĩa attackers marabanga gũkũ-attack kana rĩrĩa attackers marabanga gũkũherithia kana rĩrĩa star yaku irabatara kuhithwo he undu umwe andu aya mekaga andu aya matikuhutagia na matihutagia star do you know what they do mekagira kiruru gatagati ga star yaku atira kiruru kiega ngatwikira kamati gaka
Ketukunja kamati gaka ka Wambui. O niguo mekaga. Ndendo rore haka ne ekugia kiruru. This is what they do. Ona haka ni karonania. Ndiramenya gwikira ki. Wambui. Tarehe mati mo hau thi. Eke guonie uria guthiaga. Atigirira maitu Kenya ucuru ni airiru muthoni. Mwiraga wathika. Atigugirira Kenya ucuru. Ni sawa buru akabashie iyo kiaro gaithi muthamaki. Okay, this is what they do. Uyu niwe. Right? Aketigirira nigetha wone gaka gakimuriko. Uyu niwe. So what they do, matikuhutagia. They don't touch you. Attackers, spiritual attackers. Kana ahukia airoto ciaku na irathimo ciaku. Matikuhutagia niki mekaga, mekagira kiruru. Handu wena kiruru kana hatire. Nona kuria jateri takenya bejeheria gaka. Nyirona kuria jata iri gucia nyirona matikuhutetie na matihutetie star. Uguo nikio na wathi kurorerwa maundu maku uriragwo no mega tondu star yaku ti horu. Uriragwo ukihiko gyaku ni kiega ukero cinwe muthuriguo na ringi ucio tiwe muthuriguo. Muthuri waku no atunyirwo tene. Wareheirwo uyu. Uyu niwe mukomanagia. Uyu niwe muciararite nake. Uyu niwe muikaraga nake. Oliguo wira uria wareheirwo no waku wi haria. Ndio biashara ile rutaga. Nikio wanyita mbeca no nginya cithie thibitari. Okorwo tiwe muthuriguo kana mukaguo kana ciana kana muciari kana thina ogoka. Urabangite tubesa kugura ng'ombe kana gwika kauru ka kugura ngari ugoka kihuhukanio mbeca icio cigathira. Muciari akarwara kauthira mbeca ciothe na nginya agakua. Ni turanyitana. So this is what they do. Muturire wina andu ingi. Na tawa andu ayo the me online. Ni kindu andu atano tu. Stars ya stari tampered nacio. Mwikitwo haja kuguza na haja guza star. Lakini ameweka kivuli. Runi yoka kuri ndiiri. Ni hari undu twikaga tukeheria kiruru kiu. Muturire waku wathi na mbere gucangarara kiria wari utuike ugatuika na irathimo ciaku cigagukinyira no gatuika kiria mwene nyaga bangite. Ogi cio ndimuhe ni Ngai tondu tinie ndihete. Kana be gude. Ogi cio ni hetwo ni mwene nyaga. Agnes Maina mwaro wakwa ati niguo biu mekaga. Kamuru Diomi akaja ndirahoya utungata wa MCA Tembere Ward hari na utheri hihi ni Kamuru Diomi ngora WhatsApp ini ngororere mbogo ini nie to nginya uke hari andi no ngororere mbogo ini ona gutungatire nginya thimo ini kaya merora ya ndungataga atia nyari kiu haica ndege oke ndi mutungata acoke na ugio ndaheirwo na mwene nyaga Ndamerire matige kuruma muthamaki makijuria kai aheaga mucara. Aya makaigwa hitirika mari mithiririmo. Ucio no mwandiki wa Mwangi. Ndoigire mati okine ngatho. Eunice Maina ne mamuthamaki. Joy Ndungu very true. Brigadier Joseph gaithe katogino ingimenya ati ateta yakwa hurira ngora WhatsApp. Eunice Maina wira wa matonduma yes. Arekio gukora ginya murume guo mutura murumanaga ginya mukaguo mutura muhitanagia ungera kumenya atia ungimenya atia thini wa marriage yaku kanyura atako ungimenya atia thini wa how can you know if you are being attacked in your marriage yewe jira ututiri athomu tene wira twaga ati ntuthuri tura twaragia gikuyu ningi kwaria githungu ni kurongiura my friend ndari na hii athikiriria Rona thomire githungu kiu giothe nyandikitwo ceceni cia gikuyu kwananga mahinda na matha aya ungimenya atia Sera jao ni nguritie wiko ni weka wega ni guka Godfrey Mwangi bro what's the best time to call you ungera kuhurira thimu
Hurira between thaa 2 rucini na thaa 6 cia muthenya. Macio nimo mathaa mega pio makwaria nani. Josephat Kani Lema muthamaki Dubai watching. Saimo Thada yes. Engineer mpenda amani thayo muthamaki. Wangojoroge thayo muthamaki. Nyale mebugi matu. Ndeithia namba yaku muthamaki ucio ni na wandegwa. Baini na wandegwa namba yakwa ya WhatsApp ni 0777 145 161. Hiyo ni namba yakwa ya WhatsApp 0777 145 161. Ungena wijia kindu. Namba yako ya M-Pesa ni 0722 145 161. 0722 145 161. Hiyo ni namba ya M-Pesa, ni thoma Patrick N Kago. Deigotine geheria litwa Patrick. Jikira litwa Togno. Okay? Thoma Patrick N Kago. Sino mama litwa makwa. Mwagi wa mugari muthenya wa gucoka thingira nyuri ko muthamaki thingira ndiracoka ndirecia guikara thiku ingi mugwanja hembugu ndiratuiria ndirecia guikara thiku ingi mugwanja njoke unyingire thingira ndiracokire thingira utungata hatari guoya na hatari kwenderera na hatari githukumo guteithia ruriri. Yes, no nyende kuonana maitho kwa maitho matondu maria nyonete ma Eunice Maina na bado I'm telling you udiro wonete nende maundu maria wonete mareka pressure puguo nigetha riu kiundu kiria yoka guthingithia gioke no ngwira ginya yoka mweri cigana nona mweri twerekeire mweri 14 teterera ni ukaigua no ngere kurugamia undu ucio no turugamie hurira takusaidia yo no guteithio no tayo na ndururu ni uhurire uguo gwiro ri ogwika kana gwire kuri okungora pesa gutiu ndo ciugite hebesa waciarirwo okire unyitite hebesa ogakua pesa ni cia guku thi pesa ni hapa duniani. Yes, ndagutungata ri niguo gifatara ukihe kindu awatire na thina no gikorwo nduriri ginya fia ni gukombete ya ukakunyona ri ndacoka ndakuhinyiriria niki nduthie we ukarathimwo wenda gugacoka ri ni ugacoka oigwo ndugacoka ri mwene nyane akadathimira nako we no ciro kandikirwo wa gutunya mundu mugo. Kingaya Peter live muthamaki Joy Dungu how can I know my star Jetha Eunice Maina Jera Majoke Bugu Ajogu tuned Layo Titi sawa nini jigua ruo rona andu magithina na we niwe wina hinya kanwa kau gaku kena hinya gaku ga gwakwiyohora tonginya gyo tinda yo yoka kuria ndi nigetha nguhore ona mwenyewe no wiyohore nini nyonagia mundu kwiyohora na gwithahura na gwithema mathahu atira no uthie nginya mathiko na ndunyitwo ni thahu niki ni hari kindu gukua ani kindu hetukaga na ku barabara uguo githi kahuti kehite gukwira regetago Nga murege thayo muthamaki you are doing a good job be blessed na ndi mwira ndamuteithia na inye mukandirikana ngakiona foso ngakiruma kindu na ni ngakigwa yes ndiga yoka agiruta miu nanse wajiro thayo titi ugimenya ta nyura atakwo thini wa your marriage kihiko-ini giaku ungimenya nyura atakwo atia rira mwabangana na mutumia waku kana mwabangana na muthuri waku ni mukuria thiguku kana muguthie gucucu kana muguthie sex kana muguthie ngwataniro-ini ya kihiko no mutana kinyaho mukahetaniria ha gatagati mutumia kara akometana orete na kou nawe na kou mifango yothe mubangite ikaharagana ugwe kuga spiritually me attacked
na mũrabatara gũtuithanio na ndũgũ cia wendo tondu mundu wothe muri mwakomania nake kana mukamumunyana nake andikagirwo cira ucio uri mukaguo ari murume guo andikyo kinya mutumira we nyumba mutingigwithania tondu rugoraga ndũgũ cia wendo tondu uroneka wi mumaraya kana wi njangiri tondu uria wateithio uria wa mbere noguo guti uyu no uyu ungi no uyu ungi no uyu ungi nikyo waturo hikagia atumia magithiaga nikyo waturo hikaga micii ukiumaga wathi ukahenio murere twana tutu uciare kangi nigetha muhote kureranithia tutu orire waciara ukaibuthurwo ugathie kungi ningi ugaciara kangi riu ina ciana ithano na utire mwana wa ithe no ri ungi na athuri acio the wandikirwo ni athuri aku utatuithania ciana ici aikoro mwatiganire na murume guo no matter the ground oire yahanaga utangitithukania ciana ici na thakame ĩrĩa ya maciarĩte ugutura mbara-ini nginya ciana ici cigutura mbara-ini no jigacoka uhike ugie ciana ingi ciana icio wagiara muthuri ucio citikaiguithania na ciana iria megutura maruaga tondu ti thakame ĩmwe Nancy Wanjiru nayo thayo titi Jacinta Sakari nayo muthamaki njira Jacinta ndagwita maita maigana ni uri igua we Lucy gatheca thayo mucera witu na tondu Lucy uroiga thayo utire thayo Eunice Maina rucio no nguonema ni ndunginyona itangiuria mbogo no nginya nyambe njurie mbogo kana tuonane nawe tondu amenyerire gutuirio na guthikiririo ni nyagaceru njaragia magethugumira ni tutanacemania na anybody no nginya nyambe ndore mbogo-ini kana tuonane nawe kana ca undu uria wi hinya muno ni kuonana nani anjira andu uguo ucio niguo undu uria wi hinya muno niyo no ukethingira gwakwa waingira uguo ngwire uma uthie mbogo ni ciarega yes Lucy gatheca thayo mucera hitu Christmas muthamaki ucere Murang'a ni turagubatara no nyende ngorwo na namba yaku twaranirie na ni thayo namba yakwa ni 0777 145 161 0777 145 161 iyo ni namba yakwa ya WhatsApp na ugituma ndumiriri ni kunginyira ona ni no nyende kumenya njeta yakwa o toguo muthamaki mbogwa wa njogu wina kirathimo kinene muno no kuru gwaku kwa right kwina bara wina bara ya maguru moria maitu ni atwarirwo atoro maitu tuyo mukuru no agegitwaro tutikiambe tumikomie kinya rire kagia njira athani mwaura mugaciko togi no thayo akoti gutwara coka turage kiagararu niguo andu ingi moigaga no ni ndithikitio guo Kenya kana he mundu anyandikira WhatsApp ande mucokeria na ihenya Lucy gatheca oi nema yes na ni Lucy ni na ndikoi ati tikwaritie no ndakwira Lucy maya mbere yaku ngimona ungitengana na kuri ati we ungitengana na kuri ati he mundu ajira very informative I like your creativity Ken Muthua Kirigiti asante sana neiga chama magiumo njiro kanjinda kuono kinjira thayo muthamaki thigete kwaria jama ngeithaniria kuria nyandarwa no mukaigua inyue ndamira no mukaigua he muthuri murata wakwa mwitagwo mbogwa wa njogu mwithaga akoragwo kuria majuu ni murata wakwa muno mwenya akurathimage muno mamwithaga witu we niwe mwithaga uria agatui ndugu muno ona ni hari ungi we wa South Africa witagwo muciringo gimwithaga na hethaga haria thika nyuki acha nyuki ni mari turanyitana wangui wa Saragu ndi ndirakuona umuthi waithaka wa Kanyotu ni mucera witu Kangethe wa Kairu
waruru mujiko mundu to gitunya mwangi kagai mugasiko kagai mugasiko yayo kagai murata wakwa muno na ni juni aroka ica ikuhi sasa thireko aya undu witagwo atia no ngindrona mitambo-ini na ihenya ena my daughter itagwo Firo asanti no ngindrona uko wa ruriri ndaikarite haha mwena uyu ungi Yajua mo nirayo nakuona murio wakwa ngaithaniria kuu itura riu ria Eldoret riu ri ingikinya tabarira hau no muge ndimuhete uhoro kana ndagurire andu atatu itano ehera andu atatu mandikange hau ihenya ndimahe uhoro uria nguteithio ni mwene nyaga watu watatu andu watatu na ihenya mandikange handi mahe uhoro ngutare imwe nginya ithano mako mutandikite njuge uhoro 1 2 3 4 Can you type with that? 5 ni thayo mugiono tukomwega mane nyaga murathimena murangire we na tuhorie bara ya spiritual we na tuhorie bara cia hiko we na tuhorie bara cia ciana na we utariguithania na andu anyu we utariguithania na andu wira-ini roho wa rejection roho wa kuregwo roho wa guthina roho wa kunyamarika roho wa kunyita pesa ciaku cigathii thibitari wewe nitafute tutaongea na TikTok jeteire nginie andu 1000 follower 1000 nyambie guthie live thini wa TikTok ndireita muthamaki Togno thini wa TikTok na ihano yana tiriri iko TikTok weno ndira memenya wega ni ihano ngaturuti utheri nigetha muone ihano kabisa kau ko thini wa TikTok kau eto muthamaki Togno na ici ndina followers igana 394 njiteire makinye ngiri twambie guthie live twambie guthie live thini wa TikTok ndireita muthamaki Togno Twitter ni @president_kiruma Instagram @president_kiruma Facebook ni no ya muthamaki Togno TT Musera witu YouTube ni Thigira wa Togno website ni www.tognotv.co.ke namba yako ya thimu ni 0777 145 161 mugeno tukumwega na reko no muthenya mutindie cere mugiro thesa kuororo mwene nyagaro mutugana ro murangira ni thayo kirinyaga kirogwa taira kirogwa ta leke tueregane asante.